Twaingirire Kakamega August of 2016. Twaumire kuo August 2017. Muonete gold kilo cigana? Monica tuonire gold gramu magana mana. Mbeca iria ndatigitie that so called $10,000. $10,000 is like $1 million. Ngiciria atiriri ai ndureke njikie kenjigirire kanyamu gaka kangikoima 31 days ri 30 days ri kanyamu gaka tikorue kenjigirire ona negatigo gututeithia guthie kuhiha tiri nigetha ukirute gold. And 2 weeks later we lost the ability to view the so-called company account iyo ya kuraga yari na 25 million na ya my nephew. How niho twamenyire we are in trouble. Nĩ ngatho mwĩroreri-inĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcagũra channel ya metha ya Kagoni. Nĩ njĩtagwo Monica Kagoni ngĩkũnyita ũgeni na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũkonwo ti rĩmwe kana merĩ wanekora hihi wanakonwo na ũgate mbeca nyingĩ mũno, na tũgũkorwo tũkĩnyita ũgeni a professional woman, mũndũ wĩna gĩturwa kĩnene mũno thĩinĩ wa organization ĩrĩa arutagira wĩra, mũndũ widely traveled, mũndũ wĩna lot of experience, koguo ndarakonwo atĩ tondũ ndoĩ kana ti mũthomu. Nikio ndamba gũgũtarĩria what kind of a woman we are dealing with, nigetha ũmenye atĩ no wĩkore mũtego-inĩ wa gũkonwo by anybody regardless of your status. No mbere ĩyo rĩ ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra ya metha ya Kagoni tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya AMG Realtors, aya nĩ endia a mĩgũnda. Their latest project nĩ kũrĩa mwena wa Juja, project iretwo Juja Prime Phase 2. Ici nĩ brotisha 50 by 100 ready to build, just 7 minutes from the Juja overpass. Ũgakorwo kinyĩte no kũgerera njĩra ĩyo ĩthiĩte nginyagia Juja Farm. Nĩ ĩkĩrĩtwo rami, koguo ndũrĩ handũ ũrakwama, ndũrĩ handũ ũracemania na rũkũngũ. Brotici urenderio na cash offer ya ciringi $2.4 kana wenda kuriha na installments ukariha na 2.6 million. Ni undu wohoro makiria ri araniria na Martin na namba ĩno tukuhete haha screen-inĩ. Oroho nĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ Bountiful Safaris na tũrorete kimera gĩa Christmas, kimera gĩa gũcera. Hihi Dubai ni kũndũ kũmwe gwa kũrĩa ũngĩenda gũthiĩ gũcera? Do you know that with only 79,000 no ũtwarwo nĩ Bountiful Safaris gũcera mwena wa Dubai? Marĩhi maya megũkorwo marũgamĩrĩire tigiti waku wa ndege, transfers, accommodation, irio na kũrĩa mũgũthiĩ kũgĩa na a bountiful experience, nĩo mareta excursions. Nĩ ũndũ wohoro makĩria rĩ ũkũhũrĩra Bountiful Safaris na 0724 840 482. Now, mugeni uria nyitite ugeni muthenya wa umuthi kana uria unyitite ugeni gwake mwena wa Rongai ni county ya Kajiado ni mwandiki wa ibuku ritagwo The Unbeatable Spirit, netagwo Lucy Githaiga. Ibuku riri riratariria experience yake ya gukonwo weta mundu about 5 million na andu angi mamukonie, aratake, andu a nyumba, andu marutithanagia wira nao makiurio ni about 11 million thĩinĩ wa kĩrĩa areta a financial scam. Ni scam ya muthemba ũrĩkũ? Ũkũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni Lucy Githaiga. Karibu sana Lucy Githaiga. Asante sana Monica na karibu gũkũ gwitũ Rongai. Twacokia ngatho nĩ gũkũnyita ũgeni. Na ndakena nĩ kũnyita ũgeni. Lucy, ngĩrora ibuku rĩaku haha handikagwo briefly what you especially iratariria wenu irauga you hold the position of the country director then wa organization yoikaine ta Diaconia, and you've held this position for more than 10 years. So I'm imagining kuheo position teo then wa NGO teo yoikaine, you must be a well-read person, mundu muthomu, mudu mugi, mudu in a lot of experience and widely traveled, na mudu hihi uranyita what it means kuhura biashara. Is that so? Like ngwira Monica. How waiga uhoro wa widely traveled is true. The widely traveled uhoro wa ugi ndwe ni kuri ugi wa mabuku. Ndikire na degree ya
ino ya degree ya mbere na degree ino ya kere etagwo masters icio ndikire nacio haya itanathie guku gwetagwo Diaconia ndari chief executive officer CEO koguo tikuga ati ndi mukigu ati urakonwo tondu wi mukigu aca ndi mugi ni ndikongo no ni ndakonirwo na niguo andu aingi makoragwo andu aingi ni makonagwo ti gukorwo ati ti ugi ti gukorwo ati matithomete kana ki conning just happens and I happened I happened to be one of them na nikio ona ndiraugire ati Kenya ndike ibuku riri nigetha heane my experience tondu Kenyans ni tukoretwo na maundu maya ma conmanship no hihi mundu angithoma aigue experience yakwa ri ahota kugia na uhoro wa kugia na a third eye akiaririo kana akirwo ingira this business or this other business na ngacoka hukumania na hau uguo kuma ndandika ibuku ri ni ngoretwo still gathomera githomo gitagwo coaching nigetha ngakwira atiriri in case we are a professional woman ni wathie wekora mitego-ini ino kana ni wathie wekora uhoro wa stewardship ya mbeca ciaku ni uraremwo ni uhoro wa gucimanage kana urarora kona haha this is a costly financial mistake ngakwira I am your financial bounce back coach come to me. Yes. Ni tuguka hau Lucy. No ndaigua ruthiomi rwaku ri na ndaigua rurimi rwaku ri ndaigua ta umite Nyeri. Ndi wa matira. Wi wa magithomo. Niguo ni turona. Umite Nyeri. Ndaciarirwo Karatina. Karatina tauni. Niguo ngukwira ndi born town. No tugicoka tugigithie gicagi. My father can make costly financial mistakes. Tugicoka kuria gicagi. So gerereirwo Karatina up to about the class around class 4 there about tugicoka tugithie tugiseto migunda-ini tugiseto gwito ni na Rumoro kundu gwitwo Mwicwiri ngacoka ndarererwo Mwicwiri miaka ya fuatire ri ngigicoka ngikihika ndiakihikire oku na Rumoro yo oku na Rumoro yo handu hetagwo Kambura-ini. Wow. So Lucy muno tungienda gukorwo tukigwa rugano rwaku rwa gukonwo but before ukonetwo ri you look like someone ugeragia several business opportunities. Eke ngwire ingiciris ri ni nyingi biashara iria ndanageria ni ri wa mbere the university ri ndari huka ikuhuku ni urahuku ki ndahukaga iria kuria Grogon market ri kuria kiria ri you try things koguo ndekaga oguo ni twendagia iria na muthuri wakwa ndarikia university ri kuria ndekaga ni ndagatagia iria ngarithondeka ngarita ni yogati no ndio ria tha yogati ithondekagwo ndekiraga ndathiaga ngagura itagwo atia strawberry ngekira cukari ngakoroga ngapaki jamu ciakwa ngatwara kuria Grogon ndetagwo wa yogati kuria that market kuria Grogon kwa mechanics by the inya ndakoragwo ndikitie wira kwendia mama yogata mekuja leta ngakiendia nyamu ciakwa koguo ndaneka hooking ndana hook mandathi ndana hook midra riu ndana hook indo icio ciothe after that ni ndari nginya na bakery ndari na bakery ona ndio ibekagwo atia no ndari na bakery ngiuma hau we biashara ikithuka nayo ya baking ngiuma hau he hindi ndathondekaga macuma stiro macuma ndiricogwo macuma ngathondeka gaikorwo biashara-ini ya guthondeka macuma. Again it was also another costly financial mistake we were in a partnership with a lady na niwe wa manager biashara so na toni ndakire wira-ini ri tu araki manage so of course you end up ukaruta mbeca biashara ni ra manage but you're not in there ndurite hau aya ngiuma hau mabiashara ndi maingi ndandaruta ngiuma hau ngithie gold mining ndari mucimbi wa gold itanacimba gold ri ndari wa ndekaga nyamu cietagwo kwendia mahiga gemstones mahiga magoro maya ta mayo guo gemstones mauma na guku Taita Taveta nikuo kugira eni ndikugira na kuu uguo ngakiendia riu uria ndaingirire uhoro wa gold tondu wa mbere ndendagia mahiga ongiendagia mahiga macio ri my partner uria twari nake ri tukirana atiriri
handu ha kwendia mahiga matheri why don't we think about making jewelry jewelry ka igithondekwo na andu ni gwithondekwo na waya ithe ti gold ithondekaga ni gold ithondekaga wakorwo ni bete kana midira akorwo ni pendants uguo so ni twakiranite atiriri probably what we can do mahiga maya ri reke tuma add value no kindu gitagwo value addition reke tuma add value na nigetha tuma add value ri what we can do ni tuthondeke migathi tuthondeke bete tuthondeke midira na tuthondeke ki website gutikire online tuthondeke ki website tugaciga hau uguo we Monica wendia ki midira ugagithii haria ugagiclick buy ndĩrenda ndacagũra ĩno ya green buy click uguo riu niguo twendaga gwika reke nguhe horo Monica igũgĩthii atia riu ri tutiakiuga ni tukwenda gramu 5 cia gold cia guthondeka twambe tugerie you see you try wambe ugerie atiriri ithondekagwo atia guthiaga atia ugethe gramu 5 nigetha ugithondeke bete ukionekana it works yes tukiuma haha kururururu o Kakamega nikuo twerirwo gold ikoragwo ndigugika my own connections nigetha ngimenye no ngwariria tugithie Kakamega twathi Kakamega ri twacemanirie na I would call him muthuri mwanake yuka muthuri mwanake ni akwereweka but anyway a gentleman twacemania na gentleman tugikimwira ithuĩ twaja twakinyire kahwaini twakinya kahwaini ri agitwira ati ukaiona ngamuoni kuria gold mainagwo tugithie marima ma gold tugikionio ni mugukora andu marenja ni marenja mena tutoshi mahunyukite kuu uguo mahana theru mena tutoshi kuu uguo tutoshi mehoreire haha uguo reke nguhe horo Monica the following day ri twari na workshop so mwanake uyu agigio muthuri uyu mwanake agigiuka agituria by the way ri murenda okugura gramu 5 niki na in fact ona no mwenje gold yanyu handu ha kugura gramu 5 ati twenje gold gold uguo tumienje uguo yoneke ni na moko batara ciringi 250 250,000 nocio muko invest in fact he handu hena gold nyingi muno hau niho conmanship yambiriirie he handu hena gold nyingi muno kiria mugwika ri muko neano 250 gitiri kiu kieherio no excavator mukurehe gitiri kieherio we are in gold I mean wewe to ndi muthomu uguo ndioririe ciuria ona andu aya marenja watwira mahana ta tutheru ri ndweyuririe angiko nio menjaga gold makendia ri kwa nini wanakaa hivyo ndu acio ni workers ndu acio ni workers riu hatikire investors riu igithiaga na levels investor na weka waka riu aria twakorire kuu ri ti aria makiri na tutoci aria makigira kuria marima kwenja no riu ni hakire na investors riu ithuĩ tutiakirwo ithuĩ ni tukuingira hau as investors mwenjerwo gold yanyu twae my friend no guthie kwenjeragwo no wiki imwe tweherie gitiri nyamu tumione he nie na githomo giakwa ikiriganira ngiriganwo ni kuria ciuria iria mundu oragia cia risks ngiri magana meri ma 50 tuone gold na ni tukumiona tukigirira haraka no reke ngikwire Monica tukiorana atire na this now he became our partner at that point tukirana tukimuria ati ni contract ugucora kana ki tugukora contract andu amariruta makuingira kuria marima-ini kuruta gold ire acio marirehagwo 25% we nawe we investor ri ukoya 75% of the amount of gold we shall extract na for sure ngigithie ngikiona irima kwanja yari kai Jesu mwega it was in a dump site ya county gold murathie kwenja niguo turathie kwenja gold ino ya my goodness anyway tugithie tugikicora contract yaragwo guthie na nie tondu akiri wacho ndakiri mutimia ino ni ngihoyaga Ngai tugikinyitana ku street ine tukihoya mwathani ateithia ndigatha gold ino ikiume we twaingirire Kakamega August of 2016 twaumire kuo August 2017 muonete gold kilo cigana tondu mwaka mugima uraciete horo wa kilo mwaka mugima Monica tuonire gold gramu 400 acho gramu 400 mwaka mugima tuonire gramu 400 na hindi o tuitete mbeca ku tondu wa mbere uthire wa hire excavator nigetha eherie gitiri wacoka werwo riu ni muguthie thi riu no kugura mbao na generator ndui crusher
kuo ngianyonire kuu ndathiaga kuu ndaumaga wira ndahaicaga mbathi cia Easy Coach hwaini utuku ngahaica ngathie nigetha riu ngagithie ngagiteithia wira wa kwaragania gitiri giki kaga crash ngigi kaga ate ngianyonire kuu uguo tauge anyway Goro dire tuonire 400 na tugitiga twa gramu haya gramu ici tondu gold mundu akihota gwiciria gramu imwe no nginya kure iguru muno gold twamendagia riri gramu imwe twamendagia 4,200 so mbeca iria mwahuthirire mwaka mugimari na gramu 100 ma gold ri mutiagithukumire maita 10 niki we Monica uraigua atia muthuru wakwa njeraga mwathire mukenja kirima mukenja mugithika mbeca mugicoka mukihumbira na tiri uguo niguo gwathire generally twathire tukihumburia tukiona gramu 400 no tukicioya uguo ri ni twathikite gathendi kega tugithika gathendi tukihumbira tucoka tugikuruka Nairobi na Easy Coach tugiuka reke nguhe uhoro tugiuka na Easy Coach twoka ri hindi ya githurano 2017 githurano gya 2017 riu githurano gya 2017 ri hindi yo siasa cia Jubilee NASA itikire iguru koguo of course ginya kuria mwikuria Kakamega ri yo ni region ya NASA very safe koguo ri we mugi kuri Rudi Pande wambe weherere twoka ri no before then before to give it up on the gold ni dathiete Tanzania twina my partner na tugathie tukonithanio na mucibi wa dhahabu munene muno ku Tanzania wetagwo Baraka Mines na gatwonia possibilities koguo ni twendaga guthondeka nyamu cietagwo tailings twike leaching by the way ndari charity we Monica reke nguhe horo ndari charity wa the women in extractives in Kenya twathia kwaria na Uhuru ungi twara atumia amigodi aria menjaga ngurudi aria mathondekaga indo ici cia mahiga aria riu mari in mining eni mutimia munene charity cha person no makosi weja chair eni makosi weja ndathurirwo in absence ya kwanja tigoguo ikiriria nguhe horo ni twacoka na Easy Coach twikujite mbeca ni tiga twa ban we lost a lot of money I think in that gold mining business gwiciria in spite of kuruta 1.5 no gwiciria twaingirite kindu 4 million what yes so kiria mwarutire ki gold mukiendia you got 1.5 ni tutigicokio kuo hamwe na ingi but kuruta ka gold ka mwarutire mahuthirite about 4 million twahuthirite about 2 nigetha turute 1.5 ri twahuthirite around 2 million wanyita around 2 million no na 1.5 githe mundu wa biashara ndaugaga mahia na mashina no mo hamwe ugagicokia 1.5 million ya githe ndwagicokio ku no kongerera ingi so like how much did you lose like how much it was about 4 million 4 million yes it was about 4 million mukikuruka Nairobi na Easy Coach aborugame twaikuruka Nairobi na Easy Coach ri aborugame hanini Lucy aborugame hanini ndagika imwe tu tobe tukwirire mugunda wa Juja hari ori na tukwirire uri ungithie Dubai na Bountiful Safaris no ni turacokereria thutha wa ihinda ritari kuraya. Hello everyone, greetings. My name is Martin Gethenji from AMG Realtors, and I want to present to you our latest project on offer called Juja Prime Phase 2. Juja Prime Phase 2, we are selling it 50 by 100 at 2.4 million. The price is inclusive of all the transfer charges. The installment price is 2.6 million, and you don't have to worry much about the price. You can reach me out on my number +254 716 490653. Again, it's 0716 490653. Also, you can check us out on our website, AMG's website, which is www.amgrealtors.com, or our email address, which is martin@amgrealtors.com.
turacokereria thiini wa gicunjĩ gitu gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya metha ya Kagoni tunyitĩte ũgeni Lucy Githaiga. Lucy Githaiga is a financial bounce back coach. Haya, na nĩandĩkĩte ibuku rĩtagwo The Unbeatable Spirit. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma eite a financial bounce back nĩ tondũ anate millions of money thĩinĩ wa financial scams na akaingĩra almost aingĩre thĩinĩ wa depression, almost orwa nĩ kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo, but she's bouncing back. Haya, na nĩandĩkĩte ibuku rĩtagwo The Unbeatable Spirit, experience ĩyo ya gũtunywo nĩ egũtwĩra ũrĩa ũngĩona ibuku rĩrĩ. But Lucy tũgũtigĩrĩire harĩa mwate about 4 million mũgĩetha gold, mũingĩra Easy Coach, mwacoka Nairobi. Will that be a lesson for you? A big lesson. And for me, number one lesson nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona ũkĩendaga kũingĩra biacara-inĩ rĩ, ndwambe ũmenye biacara ĩno ĩthiaga atĩa, ũraingĩra atĩa. Rĩu rĩ niĩ nĩ nyumire Nairobi ndagĩthiĩ ndaingĩra gold mining just by account of nĩ nderwo mũndũ nĩ anjĩra nĩ ngũciona. No igua haha thire nderwo nĩ ũkuona. Ndũnoria ciũria, ndũneka research yaku, ndũnoria nguona atĩa, ndũneka risk analysis, gũtirĩ ũndũ weka. We no kũingĩra waingĩra na makobokobо maku mothe ku waingĩra na waingĩrĩra mbeca na wambĩrĩria gwĩka atĩa alua ya atĩ nĩ ũkuona gold, the alua ya gwetha gold ĩyo. So of course nĩ twakĩruzire mbeca na tũgĩcoka na of course nginya equipment iria ciothe twagũrĩte rĩ na generator na kĩ ciothe cikĩũrĩra na kũu tondũ you know you have to move on anyway. So ngĩgĩũka Nairobi na Easy Coach. Ndacoka na Easy Coach. Ndacoka na Easy Coach rĩ kũrĩa Tanzania twathiĩte nĩ tweritwo ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo tailings. Twenjete tĩri mũingĩ mũno rĩ na tĩri ũcio rĩ nĩ watuĩkaga ona tĩri ũcio nĩ ũkoragwo na gold, no wendaga process in a different way. Koguo nĩ twatũmĩte gatĩri gaitũ Tanzania na tũkerwo atĩrĩrĩ tĩri ũyũ rĩ nĩ mwega na wĩna gold, no extractwo gold, no tũthiĩ tu extract. Koguo no twarĩ na bata wa gũcoka, no ti gũcimba tuoe tĩri rĩu twambĩrie ku extract tĩri. Hĩndĩ ĩyo tiguo gĩthurano gĩa gĩũka. Rĩu gĩthurano rĩ of course nĩ mwamba mweherera nĩgetha mũkĩhe bũrũri time twambe rĩu tũgĩgĩe na a bit of peace nĩgetha rĩu mũgĩcoka gũcokera rĩu gũthiĩ ku extract kuma tĩri-inĩ. Na nĩ twerirwo kĩũndũ kĩu gĩa ku extract no gĩgũcost kĩ mbeca nyingĩ wanyita. Rĩu tũrĩ hau ũguo hatika harakati ya gwĩciria atĩrĩ nĩ tũgũcoka ku extract gĩtĩri gĩkĩ nĩ twenjire. Rĩu nĩ ũreĩra atĩrĩ by the way tondũ nĩ twahũthĩrire mbeca nyingĩ rĩ kwenja gĩtĩri rĩ tũtigĩcokia okuo tũkĩoneka ndĩ tũgwĩka atĩa ndĩ tũgũ extract tũgũcokia mahĩa haha tu extract gĩtĩri gĩkĩ. So in the process of that decision rĩ niĩ rĩ ngĩthiĩ wĩra ũyũ wa kũruta nĩ nyendete mũno kũruta wĩra na atumia, nĩ nyendete kwarĩria na atumia mũno. Remember na hĩndĩ ĩyo rĩ ndarĩ chair lady wa the Catholic Women Association in my parish, so nĩ ndainteractaga na atumia mũno na nĩ njiguaga kĩheo gĩakwa kĩrĩa Ngai ahete nĩ kwaria na atumia. I'm also a speaker. So rĩu twĩ hau ũguo harakati-inĩ icio nĩ ndaugaga atĩrĩrĩ anga no nyende kũgĩa na mĩtandao ĩno ya social media ona I wasn't very na ndĩ mũthomu no ndiarĩ very close to maneno ya social media. So nĩ ndendaga gũthondeka social media pages handũ ũyũ ũguo we nĩ ndathomaga mũno ngĩthiĩ nyamũ ici cia Easy Coach tondũ ndahaicaga kabathi ga ũtukũ rĩu the whole night ngatravel ngakinya Kakamega thaa 10 cia ũtukũ rĩ. So in the process kuma thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 10 rĩ mathaa marĩa ndĩ awake nĩ ndathomaga mũno. I used to read a lot. So ndathoma rĩ ngona atĩ there are many things that I am understanding no atumia aingĩ rĩ matiũĩ. Koguo no nyende gũthondeka mĩtandao njĩke atĩa thomithagia atumia. Niĩ rĩ twaigua ndĩ wa women in mining, women arĩa makĩrĩ gũkũ ũguo kwa mainaga makoragwo gũkũ gwa thahabu na gũkũ kwa mahiga. Nĩ twathondekete website. So mũndũ ũrĩa watũthondekeire website rĩ ngĩmũria atĩrĩ no ũnjĩre no ũthondekere website. No ngũthondekere arabu ũnyonie mũndũ ũrĩa ũngĩnyonia nyamũ ici cia social media tondũ I was never in social media at all. So ngĩheo contact ya mũirĩtu wetagwo Ann. Tũgĩthiĩ kwa wabici ĩyo ya mũirĩtu ũcio. Ndathiĩ rĩ na tũgĩrĩkanĩra ũrĩa tũgwĩka nĩgetha how she will help me to do my social media things. Twarĩkia kwaria ũhoro wa social media rĩ akĩnjĩra atĩ by the way rĩ harĩ biacara ĩngĩ tũrutaga gũkũ ĩrĩkũ
ehe guku ri twikaga turi nyamu itagwo quantum fund. Quantum fund. Quantum fund. Quantum fund ikaga atia quantum fund ri mundu wa investaga mbeca ciake wa invest ri ni turi percentages iria tukuheaga ungi investa million yetagwo $10,000 guku investagwo na dollars $10,000 ungi invest $10,000 in ni ukuheo 37% after that working days. Okay. Riu that is a very good law. Ni ngikara thi uguo mundu iguikara thi uthikiririo ati wauga atia ngikiheo karugano riu ona rugano ria rukundwarite rwa social media ri ni rwariganira ambia tigane na ru rehe ruru ngikiheo rugano ngikirwo uhoro wa uria nyamu iraruta wira na ngikirwo it is working and it is good. Okay. Riu thikiriria ambia tige kunjuria ni ri wewe ndi muthomu nigetha umenye scam. I don't know what happens because somehow you don't reason and you don't ask the right questions. Kwoguo ni ri mbeca iria ndatigitie that so called $10,000 is like a million. Ngiciria atiriri ai ndureke njikie kenjigirire kanyamu gaka kangikoima 31 days ri 30 days ri kanyamu gaka tikorue kenjigirire ona nigatigo gututeithia guthie kuhiha tiri nigetha ukirute ngurudi ngeigirira kanyamu atiriri waheo ndeto icio umuthi na waigirira umuthi ndigwigirira like 2 days later na nie ngoka ngera muthuri wakwa muthuri akanjira ni pyramid pyramid no ndikwenda unjire maundu macio tondu yo ti pyramid. Mbere yo ni waiguite uhoro wa pyramid? Ndiakiguite uhoro wa pyramid iria cietagwo cia ici andu ma collapse thirie mbeca no riu ino ni ndirerwo ni offshore trading. Nyorerwo niki trade exactly. We trade indices riu urerwo indo we trade in indices we trade in forex we trade in dwe no kaheo karugano kara sound very good actually very good. Haya niere anyway naively tondu reke njuge ndioririe ciuria I didn't ask questions but ngirehe my business partner ngimwira ati haha hari kaundu ndiraiguire itoko gathikiririe na we tondu uragie ciuria wahota kuroria turia agikiuria kinjira ati niere nie ngwikia ngirigana na heagwo ici cia tondu ni kwari na mutandao wa gweterera mbeca ciaku ikore iciare forwardia na kuri na mutandao ungi wa ni uri heagwo mbeca ciaku after every 30 days akinjira ni ciakwa reke heagwo after every 30 days ngimwira ni sawa na nigo uteithia gwika atia kugeria system ino ri arathi and for sure for about 3 months ni heagwo mbeca ciake every month ni heagwo gathendi gake ni ciakwa ri ngiuga atiriri ai aya mwaka reke ndigeterere gaikare riu ndatoraga mathabu ma 100 million thutha wa mwaka ini wigirire milioni ini na ngioka na ngira my colleagues imera kaidimoni handu muguthondeka mbeca kaidimoni kwanja ndamera wana meheo kaidimoni na mutikeri andu Okay, let me get this. Luciana tugithekaga. Ngiambiriria ni njugire you widely traveled. Tafadhali ndi country director na ndina masters ya sociology na ndari lecturer wa university ndukanyo ni uguo please. Koguo riri orero atiriri turi tradeaga thini wa forex global cietagwo offshore trading. Ni ura relate ni urona ndirarire muno no ni ndirerwo atiriri ona bengi niguo ciekaga bengi niguo ciekaga ati nigetha cione mbeca and it's true ini thikiriria Onika. So it's a legit trade. There is forex trading is legit. Is legit. Completely legit odona ni ndagika forex trading after that. Ndenda ukuheruka no gwire atiriri Monica. It is legit. It's not like it's not legit, but there are people who use it to con others. Perfect. The people who use it to con others. How ni hogweda tunyite. Riu niere ni ndaikeigira kuria ni ndaigiria mbeca quantum. Ni waigirira million. Ndaigirira kanyamu wo kamita ndaigirira riu ndirathukio gwo ngaigwa riu. Thutha wa mwaka wathamira Karen. Airo ngai mia ya mno ta password yo fro ngai mimi Karen bound. Na makari na nginyona wira ucio utindaga hu ukirwo
do this, do that, I don't want. Reke ngwe horo. Monica. Kai. Niĩ rĩ, ngirĩtio hau ũguo rĩ, ngĩuga atĩrĩ, na by the way mũndũ angĩigĩra rĩu kanjia gũtara mathabu. Ndĩna kamirioni ingĩingĩrĩra ingĩ inya rĩ. Ingĩũka atĩa? Ngĩũka 500 million. Imani. Aka nĩ gathendi kega mũno. Wĩna half a billion. Aka nĩ gathendi kega mũno. Uwe wakĩingĩra Dynasty. Aka nĩ gathendi kega mũno gaka. Ngĩhũrĩra andũ arĩa thimũ. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, by the way rĩ, no nyende kũingĩrĩra gathendi kangĩ. No itanaigĩrĩra rĩ tamba imũnjĩre no ũigĩrĩre gathendi kega nyambe ndĩmwarĩrie. Ngĩheo namba ya mwanake mũthuri akanjamanagio na anake athuri ũcio ndarĩ mwanake arĩ mũthuri we. Mũthuri ũrĩ tũgĩcemania nake ngĩheo namba na ngĩrwo in fact talk to so and so. Ona ndĩmwandĩkĩte ibuku talk to a gentleman called Robert. Gĩthiĩ tũgĩcemania na Robert. Ndamũkorire harĩa gwĩtagwo atĩa Adams Arcade akĩnyua black coffee. Ndagĩigarĩte thĩ akĩnyua black coffee. Niĩ na nĩ nyendete very hot chocolate. Ngĩgĩtia my cup of very very hot chocolate. Tũkĩanjia kwaria. Akĩnjĩra hihi ndũkagĩe na wasiwasi. Agĩkwĩra igĩrĩire cigana. Ndũkagĩe na wasiwasi, andũ acio ti ũru, andũ acio nĩ ndĩmoĩ, andũ acio you know nĩ mara trade wega. Na nginya ona munene wa trading ũrĩa tradeaga munene kũu ũcio nĩ ndĩmũĩ. By the way wĩkaga atĩa? What do you do ordinarily? Ngĩmwĩra niĩ ona ndakorwo ũndũ ndĩraumire Kakamega, ndĩrekaga gold mining. Ũgacimba mĩgodi, ĩtagwo mĩgodi, ũgacimba mĩgodi. Na rĩu why, I mean, you know you can do other things. Akorwo nĩ ũrĩ interest ya gold rĩ, you can still you know do gold. Utagũtinda ũgĩthiĩ gũcimba na kũu ithaka-inĩ. Ngĩmoria mũndũ ekaga atĩa? Harĩ nyamũ ciĩtagwo bullions. Bullions. Ngĩmoria nendo icio. Icio rĩ, there are 4 billion votes. In Singapore, in London, in New York. Nganewe gidi yari nako. And for sure they are there? Oh, for sure they are there. For sure they are there. They are there. That's not a lie. It's true. What happens in the bullion votes? Itoga by the way, igora gold, ikaiga their money in form of gold in the so-called bullion votes. Na todo gold na ikaraga ikiraizaga ri. When you need to sell, you sell your gold from on the bullion vote. It's not that was a genuine, completely genuine business. Total. Ngimuria ndukinyonie yo nayo ikagwa atia. Akijera ri ona tinie muno njui. He mwanake uria director wako uria Quantum, one of the directors ri acio niwe uwi, so maybe if you're interested you can speak to him. Getia namba. He ngikira bara oguo ri ndakira bara ndacoka mwena uyu ri haha na thimu Hurira George. Haro ndaheo namba yaku no nyende tuonane. Ukonio kwendia bullions. Tugĩkĩthondeka meeting. Twacemanirie haha Karen Tamarid. Ĩtagwo Tamarid. Tũgĩthiĩ kũu ũguo. Twathiĩ rĩ, George agĩgĩũka. Agĩtwĩra ũhoro wa bullion. Agĩtwĩra anyway it works. It's a good business in terms of if you're looking at long-term investment. No ũkĩgũre gold, you know, na rĩrĩa wenda kũmĩendia no ũmĩendie, rĩrĩa wenda kũmĩgũra, you just need to be telling me gane ndĩkũmonitagĩra ngakwĩra when it is rising, when it's down, you know. Okay, bring us closer home. Tatuhena tarĩu rĩ, rĩrĩa ũrarĩ ũhoro wa bullions rĩ, tarĩu no tũringithanie na shares. Tarĩu no ngure share, let's say a Nation Media Group thĩ njoke nyendie igũrũ. Is that the kind of trade you're talking about when you're talking about bullions? Bullions re ithiaga atiriri Monica. Bullions re there's a gold, it's like a gold store. A vault is actually a store, a gold store. Gold store no re, it has been made in such a way that where Monica re wenda kugura ka gold gaku ka girigana ri no uthi ugure ka gold gaku ka girigana thito yo ni rionanagia atiriri na ka gold ka Monica na ka gold worth 100,000. Yes. Uri onge nake na ka gold gake worth 200,000 uguo. So ni andu aingi mokaga in the market kugura
kugura. By the way, I still receive those statements. Kugura ukagura. Kwoguo ri gold kuringana na the gold market ri akoro gold ni rise no we ciria tiri ka section gakwa ri ni ngweka atia ni ngukendia redeem mbeca ciakwa. You see? So that's what happens. It's a genuine, very genuine trade. Very genuine trade. Absolutely genuine. Na itonga riciga mbeca cia ku. Ria wigua itonga ikiuga atiriri. Mena offshore account. Mena aga mbeca ciao matigaga in cash money macigaga in gold. Because gold rises. You know, gold rises over time. So if you bought gold, nituge wa kimigurire nituge wa miguria 2000 shillings, for example, with time igekinye 4000. Wana ni weka, but that is for long-term investment. Okay. Wanyita. And it's a genuine trade. Totally genuine. Right. Niende ndagorire kagoro ndikangirigana. Ku market ku uguo riu ngukuheaga uhoro wa twacemania na George guku Tamarindi na twira uhoro wa bullion market ri. Me I was sold into it. Kwaja to ni ndatura njugaga atiri ahinde njigwa magura gold ona ni ri tongigura gold ta hindi ura makigura. Now kiuria kiria ndireyuria ni atiriri Lucy. Now ujohere hana ndiraruga. Milioni iria kuigireire haria mbere ya Quantum Fund ri na ni urauga yaku wauga ukwenda ikare mwaka ciare milioni igana rimwe ni uraheo progress ukerwa atiri now your shares are this much. Asha nduraheo progress ukirete ogwo ndugi twarite tubesha twaku tugiciare ni ugitindaga ukiuria no ni wiritwo mbeca ciaku igacoka ri na ciena interest toria mundu athiaga akagura contract ukauga ririo ugacienda ni kwoguo ni ciuikaine atiriri ciaku ri wacikia ku for a year so ndugitindaga ukiuria igekinyete ku wewe after 1 year ni ukagira mbeca ciaku ciena interest so icio ucikireire ogwo riu ndirawo kuguku like a millionaire in the making in waiting na riu ri ni woka waigirira ninge billions ine billion ndagurire cia ngirigana billion na hindi yo riu Tamarindi ni turo no gufatare loop card nigetha ugure na ngigura no wena nie ndagura billion ciakwa ri ndiagikena muno ati riu nie ndi mundu wina gold worth 100,000. Okay, sawa. Gold ino ni guciara hihi ni thutha wa ihinda ritari kuraya. Hello everyone, greetings. My name is Martin Gethenji from AMG Realtors, and I want to present to you our latest project on offer called Juja Prime Phase 2. Juja Prime Phase 2, we are selling it 50 by 100 at 2.4 million. The price is inclusive of all the transfer charges. The installment price is 2.6 million, and you don't have to worry much about the price. You can reach me out on my number +254 716 490653. Again, it's 0716 490653. Also, you can check us out on our website, AMG's website, which is www.amgrealtors.com, or our email address, which is martin@amgrealtors.com. Gicunjĩ gitu gia gatatu gia tabarĩra ya metha ya Kagoni. I am very sure
andå aingä marerorera tabarä ĩno mwana konwo hihi warä thä inä wa pyramid scheme iria ciokaga hihi wanakorererwo nä andå arä a mahoyanagä ra atä å kahoerwo mbeca ciaku ci multiply na hihi wanekora thä inä wa a more how would I put it, a more elite web ya gukonwo teria Lucy ekorire thĩinĩ wayo na so Lucy nĩ ũratwĩra atĩrĩrĩ bullions is a legit trade. Iyo quantum fund, investing in forex and what have you nĩ tũyo na bengi noguo ciĩkaga. So at what point yatuĩka nĩ wakonwo and before ũkonetwo rĩ nĩ ũgeretie kũingĩria andũ angĩ into this trade. Ngirire igana ũgũrire gold rĩ nĩ ũrona igĩciara. Twambĩrĩrie hau. Ngirire igana ũgũrire gold rĩ ririkana gold it doesn't necessarily rise immediately. Yes. So I was clear in my mind that ndaigĩrĩra ngiri cigana for the long term. Diarĩ na atĩ gũtinda ngĩrora, I mean it was for me long term. Iciare. No rĩu rĩ reke ngũhe ũhoro harĩa rĩu mũtandao waingĩrire wa conmanship. Yes. All along rĩu haha gold bullion ĩno rĩ it was okay. But it was being used as a bait. Yes, ũkũnyita. Kũnyita. So nĩrĩ na nĩwaĩrwo in fact ona nĩwahe kandi nĩwe ona nĩwaratwara mbeca ona nĩũraciona so you can actually see you are in charge. Rĩu rĩ nĩrĩ ndagũra nyamũ ciakwa ndagũra bullion ciakwa rĩ mũndũ mwegekaga atĩ githĩ ndũcokagĩria mũndũ ngatho mũndũ agĩkũ introduce ka idea kega githĩ ndũmũhũragĩra thimũ kamwĩra thengio na nĩ George wagũrire ranji kũrĩa Tamarind. So ngĩigua ndĩ indebted ona ni gũkĩcokia guoko ngĩgũre karanji. True. Ngĩkĩhũrĩra mwanake twatigana na bullion ndakĩgũra twagĩtigana ngĩmwĩra rĩu rĩ by the way thengio mũno nĩ kũni introduce to this bullion thing no nyende ngĩkĩgũre ranji you know gũcokia guoko ni sawa sawa kwa mũndũ thĩire gũcokeria guoko. No. Not at all. Niĩ rĩ ngĩhũrĩra mwanake thimũ na tũkĩmĩki date akĩnjĩra harĩ Mombasa Road kũrĩa hihi tũngĩcemania no Ole Sereni. Tũgĩkĩmĩki date ya gũthiĩ Ole Sereni. Ngĩgĩthiĩ Ole Sereni. Ndathiĩte kũu Ole Sereni na NGO ndiathiĩte ndĩ individual. Mwanake akĩnjĩra reke tũrĩe ranji overlooking the park. Tũgĩkĩingĩra kũrĩa overlooking the park tũgĩkĩikara thĩ karanji gakĩrehwo Ngai Monica aya ranji ya 10,000 twari tũmĩciri tũna karati tũtatũ tũtinĩtio tatwara tũtũ twakwa kanyama gatarĩ kahiũ akĩrĩa na tũmari na mashed potato. Niĩ ngĩkĩrĩa ndikĩrĩ country director ndirakĩrĩa ngua cirĩ iria gwatia ngĩkĩrĩa. George agĩcoka agĩtia no along mwanake ũyũ ehumbĩte goggles I can't even see his eyes. Ngĩkĩmwĩra niĩ rĩ ona ndĩkũrĩa quantum ona nĩ wega mũno nĩ gũkĩkũmenya ona atumia ndĩrenda gũthomithia George akĩmenya atumia arenda gwĩka atĩa gũthomithia bas. Akĩnjĩra by the way ona bullion rĩu tiko kwĩna mbeca. Mbeca irĩ nyamũ ciĩtagwo spot gold. Rĩu nĩwaigua vocabulary igĩcenjagia. Nĩwerwo ũhoro wa spot gold. Rĩu spot gold ũrerwo atĩrĩ spot gold rĩ nĩ thoko ya gold na dollar. Kũrĩa dollar na gold ikoragwo irĩ paired. When the dollar goes up the gold is down. When the gold is down the dollar is up. Yo nĩyo thoko. Rĩu ũchezaga hau ũguo unacheza kama wewe. Ũkagũra gold rĩrĩa rĩ thĩ ũkendia ũguo. Yo rĩu hau nĩho he mbeca. Haya. That's interesting. That's interesting. Hau nĩho ndarĩirwo. Ndamunyĩirwo kuga that's interesting. Itondo you see you have aroused the interest. Yes. Mwĩra atĩrĩ no ngĩenda kũmenya moĩ tondu you know it's good. Akĩnjĩra rĩu rĩ ona no tũthondeke mũtandao I mean I'll share information. Why nĩ ũcio ũngĩtũmĩrwo information ya funds you know different funds na ngĩta my business partner ngĩmwĩra atĩ toka ũthikĩrĩrie karũgano gaka tũthikĩrĩrie tũigua ũrĩa karathiĩ. Ngĩthondeka WhatsApp group tũkĩambĩrĩria mwanake hĩrĩrĩ tũratwarwo gũtwarwo hihi ona no twambĩrĩrie kĩrĩa kamboni na tumĩte na ya kwendia gold ya gwĩka spot gold KKK within no time Monica register a company
kwaja yari register Marshalls Island tondu ni offshore offshore ti aguko Kenya ni cho cha offshore na ndiju offshore ndiju Marshalls Island na ndiroria you know to this day I get very baffled because and that's what I am saying mundu gukonwo it doesn't matter your level of education it doesn't and how traveled you are and what have you Deke ngwira watu ukonwo kona gukiroragirwo gwo na maitho na ndumenyaga what has happened ongirora nginya ndora maingirire nyamu icio cia Ponzi schemes na pyramid there are people who are people of means you know so niere tugikiambiriria munyamu tugikiambiriria mutandao na ngirora tukirwa atiriri by the way before interested anduri Deke twambe tuguthondekere waku ni wakwa personal account yaku my own account wambe guthondekere your own account na wambe invest about $5,000 you know wambe put in $5,000 ni half a million wambe put in $500,000 nigetha wone how things you know are going how things are going hede oi dike savings ciakwa ciothe digitwarire quantum igana karia nyuma nako ni ndatwara gold riu ndirageria kuhurithania hakiri ciakwa kuria nguruta mbeca $500,000 haraka tondu kwanja what happens with scams is haraka quick nduheagwo time ndukagĩa na time ya gwiciria ndukagĩa na time ya gwika in research it's quick tomorrow quickly niere ulimo wakwa ri ngithie sako imena ni ndenda mbeca ciakwa shares Mayoro shares mimi nataka yangu yote leta ithu mudera gweterera 60 days kimera duta ikire mukuruta unengera mbeca ciakwa within 3 days nataka pesa yangu si yenu ngenengera wathe ndigakwa ngiikia kure ugitwara kuria kuri ora spot here we are mwathani Jehova wadi yari ndui but it was something twaikagia mbeca kugwo riu ukaheo trading account trading account you know litwa ya trader na dometa kwa Instaforex is a broker by the way this thing is not like it's not genuine it's genuine but what I came to later discover was that they ule whoever uyo George ule yadi his intention was just to con you know okay let me get it tare ule gucoko hario shares tondu nicio hihi nyingi tungi understand yes ugithie kugura shares ri ringi stock broker uri urahuthira ri akwiraga thio deposit in a certain bank in this account let's say it's bank A na wa deposit then wa account ya stock broker A no anyita what I am trying to ask it's just that I don't want to mention names so in this case re $500,000 ino wathi ku deposit re wa deposit then wa personal account ya Georgie kana wa deposit in a stock broker kana wa exactly where have you deposited reure kai Monica weka atiriri werwo ni wahingũrĩrwo account werwo ni wahingũrĩrwo account ri Georgia kwira atiriri mbeca icio ri ndumira in my shitume in my loop loop card shitume in my loop deposit in your own loop my own loop then ushi forward into my own loop nigetha go ndiciambatie acitaga nigetha ndiciambatie account ini you see so ne wathie woya mbeca waikia loop card yaku wahihinya button watumira George loop card ni yake so niwe ukwambatia cio ciitaga kwambatia ni akwambatia mbeca kuria trading account na for sure ukaheo login details no kona mbeca ni cia reflect kuria kwa so called trading account but now here is the trick it was a fake account Haya, so as much as it is a but fake, I didn't know it was a fake account at that time until I got to learn how to trade myself. Then is when I realized that was a fake account. No ni ndaheo account na ndona mbeca iria ndanenganirire cie haha ni ironania nicio ici. You see? Ni ira trade. Ni uro akoro waki. Irakiona uri iragithie na ngona for sure guku gwe riu. You're making profits. Oh please, hello. Yes. Ni ira trade. Like oigirira 500,000 ria bere. The first profit you remember. In about 2 weeks it had gone to 700,000.
Githe icio ti mbeca. Icio nĩ mbeca. Ngiri magana merĩ in But about 2 weeks. It was a fake account. Ndacokire ku discover it was a fake account. Later, much later. No nĩ ũrona Na- atĩ nĩ- nyamũ ici nĩ cithiaga ta ngirabu. Eh, Ithiaga ũũ, ithiaga ũũ, ũkona ciamena mĩrũka ũguo, ikamena mĩrũka ũguo, ũkona haiya nyamũ nĩ ciraciara, ndathondeka mbeca, ũgagĩciona harĩa the total nĩ ira reflect nĩcio ici. So ũgũthiĩ ona mbere na kuongerera mbeca. Ndutige. Tondũ ndinakũhe karũgano. Karũgano karĩa kaharĩa Robert harĩa njĩrire ndikagĩa na thĩna wa quantum rĩ. Ile ndikiongereire mbeca. Ndigithire bengi. Ndoya rũni. Woya rũni. Ini. Woka waikia gũkũ sports ya Ngandũ. Kũrĩa. Ndiagĩikia. Nigetha rĩu ngĩkorwo ndĩ a walking Miracle. billionaire. Walking. We. Thikĩrĩria ngũĩ ũhoro Monica. Rĩu rĩ, rĩu gũkũ rĩu nyamũ irathiũ rĩ, ngakĩona for sure this thing is working. You're making money. You're making money. Yeah. Koguo haraka nĩ to register company nĩ rĩu tondũ nĩ ũrakĩmake mbeca, and this is nyamũ ĩno nĩ ũrona nĩ ũrathiĩ ku interest andũ nayo ino rĩu mbeca iramu. Ona nĩ ũgũtiga gũkorwo rĩu to nĩ ngũtuĩka millionaire. A please. Nĩ gwetha andũ angĩ. Come baby come. So rĩu ũkangora. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndakĩheo mũtandao ũyũ nĩ George na nĩ ndĩrona biũ nĩ tũrenderea nĩ tũrasonga tunasonga tukisonga. Twerana nĩ tũgĩthondeke kambuni na rĩu tũthondeke a fund similar to quantum fund, no fund itũ ĩrĩ tradeaga only on spot gold. Na nĩkĩo tweyĩtire Gold Vest. Gold investment. Kambuni ĩtagwo Gold Vest. Twagĩthiĩ hau. Niĩ rĩu ngagĩũka kũrĩ we. Ngagĩkwĩra rĩu by the way, hena biashara, you make your money, na nĩtwathondekete all those sijui interest, anga 30 days, anga 60 days, ciarĩ ũguo ciarĩ bange, ni George nĩ acibangĩte wega. Niĩ no mbeca ngũkũrehera. Ona ndĩrenda kũmenya nĩ. Ona niĩ ndũkũndehera nĩ kwarĩ na mũtandao wathondeketwo. No niĩ ndoka rĩ gũkwarĩria ũhoro wa biacara ĩno rĩ, ndĩrakuonia example ũyũ ũrĩa niĩ mĩkĩte kũrĩa mũtandao-inĩ. No ti mbeca njoete ũguo na moko makwa. Ndĩraciona mũtandao-inĩ igĩthiĩ ikĩũmbũka. Na ngona serious nĩ irombũka. Nwanyita. So niĩ ndĩraigua ndĩna comfort ya atĩrĩrĩ, I have invested money here and money is growing and I have confidence that money is growing. Arafu the director thĩinĩ wa nyamũ ĩno koguo nĩ ngũ safeguard interest ciakwa na interest cia investors. So you managed to bring people on board. My friend. About how many? Like ngũhe ũhoro. Between around 23rd January, so I think our first investor came in 23rd of January or thereabout. Between 23rd January to 28th of March, nĩ ndarehete investors mahotete ku invest 11 million. 11 million in my the friends, sports whatever. Nyamũ ĩyo, my friends, my relatives, my husband was one of them, my neighbors, my chama friends, my colleagues, 11 million. 11 million. Ciaku we kĩũmbe. Rĩu nĩ ciakwa kĩũmbe rĩ, rĩu ici ciĩ mũtandao-inĩ ũyũ ũrombũka rĩ, na iria ciĩ kũrĩa quantum rĩ, ciothe cia jumu icio ciothe rĩ, ciarĩ 5 million. So I lost 5 million in that whole thing. Right? Na nĩ mbeca woete alone. Nĩgetha ũkĩũke wĩigithie gũkũ. Nĩgetha rĩu njũke rĩu nĩgetha hote walking millionaire, nĩ walking billionaire. Yes. You see the reasoning, my reasoning was, I korwo mũndũ ũyũ ndĩrathiĩ ngoya bengi na interest ya 14% rĩ. I mean, njuke njigĩrĩre haha rĩ, heo that 7%, who wouldn't do that? Quickly, haraka. Now let me ask you, hĩndĩ ĩno waigĩrĩra 500,000, wona nĩ ciatuĩka 700, nĩ ciakũra nĩ ũrona nĩ ciakinya mirioni, nĩ ciakinya 1.5, ndũngĩciririe ũrute. I mean, reke nyambe ndute mbeca ici. Nĩ ta rĩrĩ, ũgĩkũyũ ũrĩa tugaga kamũgũnda reke gathiĩ na mbere na kuongerereka. Ndũrakĩrora wĩ the billionaire of tomorrow, ũrarora harĩa no kehe time frames. In a year from now, baby, you ain't gonna get me here. In a year from now. Koguo ndarĩ na time frame ya 1 year. Ndiarĩ na time frame ya atĩ ndute. Asha, in fact, urenda gũkana ruta ciaku ciria cia quantum ci milioni 100 na ici cia spot gold nacio
sie million ciaku ciganona ciganona na rĩu ũkĩrĩ in business by the way you know you also rĩu now you have even created a fund rĩu ndũkĩrĩ you are a director rĩu wĩ director in a fund, a fake fund, Monica. Now let me ask you, in the fake fund ni waigeria an investor, for example Monica, then wa system ĩyo ũratũtarĩria system ĩyo ri mbeca ciakwa ndirahota gũcitrace ngona ndaigĩrĩire 300,000 muthenya fulani ni ciaingĩrire thĩinĩ wa trading account muthenya fulani rĩu tiwe niĩ ni uhete hoti wa kuona system ĩyo we ndũrĩ na hoti wa kuona ũcio. This is called the back end. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ back end. We wĩra waku nĩ kũigĩrĩra thendi wanyita. So what would happen? No nĩ ũranyona. No, we had na system yetagwo ePay. ePay re, it is a system where you as an investor we Monica re waikagia mbeca through ePay, right? And if you needed to withdraw your money, you would withdraw your money through the same system. So system where ya depositing and withdraw, that was very clear. Haria twachanganyikagwo ri na haria riu hari na issue ri nuona haha nie ni nyambire nderwo waikia mbeca rehe mbeca ni nie ndiracitwara trading account. So because our guy niwe uyu horo uyu wa trading account niwe wayaga mbeca from ePay, the system where investors ma depositire nigetha atware the so called trading account. So what had happened, Monica, was this remember nie ne hingũrĩirwo an account that is fake and I don't know it is fake. So nie ndĩrona account igĩkũra and it is fake. Agacoka akahingũra another account ya the investors money, another fake account. Koguo ni urona mbeca cia investors. Mbeca cia investors 11 million ni uraciona nicio ici. Na ni ikurite up to this amount. Ciakurire up to 25 million in that period. In the fake account. In the fake account. Ciakurire from riu hindi yo kuma January to end of March. Ciakurite up to 25 million. So double portion wash. Neuroka. So neuroka kore investor kamonia, this is how much your money has grown. No biashara ndũngĩkĩmera. You know you're not telling them because they have already signed a contract. Marakwĩra atĩrĩ rĩu icio ingĩ iria irĩ igũrũ githĩ ticio maciara maku. We director. We director kaburi. Rĩu kai Monica. Rĩu thikĩrĩria rĩu we harĩ iria asainire we arenda 37% in whatever days eterere thikũ ciake ũmũrutire kanyamũ gake athiĩ kũrĩa arathiĩ na kũrĩa arĩa masainĩte marenda mbeca ciao on a monthly basis na nĩ marĩhagwo. I think they were paid about 3 months or so on monthly basis, 2 or 3 months monthly basis nĩ marĩhagwo nĩ wanyita. So haria nyamu urona haria hena 25 million mutandao ri na mutandao ungi wakwa no urakura ri. I mean you have ukwaga gwitikia niki. However ngiambiriria kuigua in my head ngianjia kwiyuria ati by the way George angikua ri mbeca itu ngiciruta atia kana if anything happened to him and we are not able to withdraw this money tungikariha investors yet. That is a question that no question yo it had never occurred to me. No riu ne adajia kuyuria ati by the way ri nyamu ici kai turaci manage atia risk tungihota kuruta mbeca ici atia tondu nie nginya ciakwa ndiure irutagwo nie njoyo kuingiria atiriri thĩinĩ wa system ĩno ya uramita ePay ri ni ukuhota kuigeria mbeca ni ukuhota ku withdraw, but you see somebody has to get money from the trading account aigeria ePay nigetha riu uhote kuruta. Exactly. Riu uria wa kuruta kuria nigetha aigeria haha ri riu hau uguo you are in the dark. You do not know. Na you director. Wow. Okay, so haha niho turauga mwiroreri haha niho Lucy ekwambiriria kuhingukira meciria na ambiririe gutwiria uria mbeca ici cingioneka na thĩinĩ wa kugeria gũtuĩria ũguo ri nĩ rĩarĩ realize nĩ akonirwo. Remember she has lost 5 million na andũ arĩa arehete thĩinĩ wa fund ĩno ri na nĩ andũ aratake, family members, andũ a kanitha ĩtiguo kwa na andũ a kanitha arĩa marutaga wĩra nao na nĩ wamenya nĩ aragĩtĩkio. She's the country director of a very big NGO, Catholic Women Association charity wa CWA tafadhali parish parokia. Koguo no nginya ngĩtĩkio na nĩ gwatuĩka nĩ con. Do you know that issue yari hakuhĩ ĩmũtware nginyagia njera? No au nĩho tũgũkinyia rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ aturumo, but rũciũ on Monday same time
nitugakorwo tugithie na mbere na rugano ruru ndiakwirire gutire rugano ndikurengagira we would rather do part 1 and 2 no uigwe rugano ruothe uthome tondu ni andu aingi muno manekora thini wa con. So thank you so much Lucy. Please catch up with us tomorrow thini wa part 2 ya interview ino nigetha umenye Lucy egwikora atia amenye riu ni ekora mutego-ini wa gukonwo. But before we get there, Lucy mundu angenda ibuku riri ria The Unbeatable Spirit tungiriona ko ibuku riri no rioneke kuria Hazina Towers bookshop ya Writers Guild, and very soon it will be on the Naivas shelves, and akorwo wa mitandao ya click and Amazon utaipata huko. Itagwo The Unbeatable Spirit by Lucy Githaiga.